Ti maita maingĩ andĩki a mohoro monekaga makĩrũrũngana barabara-inĩ. Handũ-inĩ ha ũguo makoragwo makĩoya mbica na rũgano rwa arũrũngani. No ũmũthĩ andĩki aya a mohoro kuma kaunti ya Nakuru makumũrũrũkĩte barabara-inĩ ya Kenyatta gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi wa andĩki a mohoro. Na waya a Eldoret magĩthura gũthingata mũthĩ ũyũ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Rĩtana rĩa andĩki aya rĩrĩ marekwo marute wĩra wao hatarĩ kũingĩrĩrwo. Koroti wandĩki wa mohoro na andũ arĩa matwarĩkagĩra maũndũ maya Kenya ĩno ndĩngĩrĩ harĩa ĩkinyĩte mwena wa ũteti ũrĩa twĩna guo thaa ici. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na njama cia andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo nĩ borithi marĩ wĩra-inĩ wao, gũkũ njama ya ica ikuhĩ ĩrĩ gũtharĩkĩrwo kwa mwandĩki Stephen Letoo wa Citizen TV kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Ona mwandĩki wa mohoro wa Inooro wa Weru wa Nyambura na mũhũri mbica Ephantus Maina manekora hatĩka-inĩ marĩ wĩra kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa maikĩtio ngono nĩ jeshi. Nĩguo rĩu tũracokire tũraigua rithathi nyingĩ makĩria cierekeirio kũrĩa tũrarĩ. Niĩ ndigũkũhenia nyumĩte Kiambu, mbara ĩrĩa nene njũĩ nĩ ya Kabogo na Waititũ. Ndaigua cia rithathi niĩ ndĩrarutire rũthario rwakwa ndĩrera Mwathani njĩkĩra ũrĩa wekĩire Jona agĩthiĩ Nineve. Rĩu rĩrĩa tũrakinyire gate-inĩ rĩ, arĩa mararĩ hau mararega gũtũhingũrĩra. Nĩguo Waweru wa Nyambura anjĩrire atĩrĩrĩ, Maina, haha tũrĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramenya mwena wa ũrĩo nĩkĩĩ gĩkua, mwena wa rũgũrũ na itherero nĩkĩĩ gĩkua, ũguo nĩ ihinda ritũ. Kũringana na ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa Reporters Without Borders, bũrũri wa Kenya ũraregenyũkire ikinya rĩmwe thutha harĩa ũrekorire namba 96 harĩ mabũrũri 180 thĩinĩ wa ũthingati wa wĩyathi wa nyũmba cia mohoro. Ũregenyũki ũyũ ũkiumana na ikinya rĩa thirikari rĩa kũhinga nyũmba ici mũthia-inĩ wa mweri wa Januari mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Monica Kagoni.